Gikuyu TV. Mururi wa Mugikuyu. Kadashia mwanya, mwirole li tuede te Wagikuyu TV. Mururi wa Mugikuyu. Nito igira teine wagisu jige ya gatatu. Niho kukwiri ya teine kukwa gikule hera mugeni. Na mugeni wakwa oimete o haraihu no agoka. Aga kinya ogoko Wagikuyu TV. Mugeni wakwa, nejo idagi aga o karugano todugwira. Aga kutiri mudu takorona karugano. Kutiri mudu takorona meyabato na meikuruko mitu mutulire ine. Noni atirere, gai niwe utuhota nagira. Kogu onawe we hau we na kauruga kukite ile hinya. Niwega muno, weirolele, ono kwa ni kumo kumaga. Niwega weirolele, tafalele no yago kega kega. Nigeza udhikiria mgeni wakwa. Nigeza atuire, haria oimete. Aga kinya hau akinye totoru. Nijoi nikaruga edwa diete, no gai akamu hota nila. Yako diye dena asedia, nie geto Makumbi pilot, nake mgeni wakwa. Oimile okuri ya manuwa na ikuru, etago Sammy, Nderu. Na nijoi niyago tutalili ya maudu maigima mwegie. Ona agito inire nyimbo ciake thaka we ndicionete na ngona uria ci thaka na ngakiona mwinire wake ni wa mundu urake ngakenga fiu tareke ndimunyite yoge ni tucoke tumenyane nake makiria ni Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu Sammy yes kwero ate karibu sana asante sana na ngakiona muno tondu wa kujera ona ni ndake na mundu na ndingiku undu ucio na itheru tondu kuma ona ikuru mm-hmm. ukahituka matura mau mothe uhitukite ogo kaguku right. Ni undu wa gitio muno niguo kogu wabe wa mukire ngatho kuma Gikuyu TV na kuma kuri nie ndu cio ngi no ngwire ni wega ni tondu wa kwi mundu witagwo na mathaa make makahingicana we wi mundu wa keep time koguo ngai wa moya rokora thimu na itana kuria kiuria ona kimwe tondu ndina ciuria nyingi gukuria no nyende wambe ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV na makiria ndu akuria na ikuru wow. Karibu Mwiroreri wakwa wa Gikuyu TV ni ndako gaithia haria hothe urajindorera marito makwa jitagwo Sammy Nderu otorego Mr. Makumbi auga nyumite kuma kuria mwana wa Nakuru County ni mundu mukeni muno ni gukinya guko kwa Gikuyu TV ni TV twendete muno tumiroragira muno muno makiria muno muno especially gifindi kia gukenga kenga so ni ndake na muno ni guko nginyete guko kwa Gikuyu TV na ndukaume hau mutamboini ni getha twarie maundu maiganona na ni njui by the end of this show ni ukorwo wi murathime amen yes thank you muno mundu guto Sammy na tutikwa bakwaria cia wini kwa hinda riri ni hari handu turi kinya ri twaria cigi wini waku no tutana kinya hau ri no tunde kumenya atiriri Sammy waima kundu gugwitwa na ikuru hihi ni kuo ciarirwo ika ni kuo kurire ika ni guthamira wathamire na ikuru aha juge ni jeriro kundu gwetagwo Kericho County Kericho ya itura ritagwo Londiani ugwado the Londiani tondu amya ni muranyona ni ndaba kumugeithia muno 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 ku ni kudashia riirwo na ngikirerwo kuo na thutha wa kahindaga gathiangu guo tugigithama ni undu wa ngahi acia githurano so tugikora ni twathama tugiuka na Kuru County kuria mwena wa Njoro so ndekorire twathama na tugiikara Njoro na ngituika mundu wa county ya Nakuru ndicambiki ukoragwo Njoro witagwo Dennis Miriti wow that's my big friend niguo yes. Ndira wagweta Njoro ni ndamuririkana ni cambiki mwega muno na ni mungenagia onawe ndiraigaga ukoragwo Njoro ndireciragia ukoragwo na Ikuru Town yes ukoragwo na Kuru Town no rutwa thama twathire ku Njoro andu etagwo gicofo twathi handu hetagwo gicofo ri no nie ni undu wa maundu maingi magugetha ki kuhaso kuhaso guo ngikura ndi mwana wa Nakuru Town ugwo ni currently ngoragwo na Nakuru Town watiro wa imire waciarirwo kundu gwi gwitwo Londiani ugikora kurira kuu maimire kuo wita kindu miaka igana oguo Tete umire ndi munini muno by the way ndari kwago ni wewe wi ni wathomaga yes ni ndathomaga in fact ndathomaga yes wi kindu kirathigia I was class 7 class 7 yes. Gau no amenyete amenyete maundu yes. Na no nyende gukuria atiriri ni wa ciarirwo Londiani warererwo nginya class 7 kuguo ni umenyete maundu ni urathi ugikuranaga wega na uru no ni wacoka gwatuika ni kwagia na ngaheha ni wathama hihi undu ucio uko affect atia muturire waku na hihi mathomo maku oh my god undu ucio ni affectire muturire wakwa muno muno na toni ona andu angi amwe aria tuciaranirwo nao ni tondu hindi ciothe gukugia na ngui mugekora ni mwathie kundu mutari maisha mangi mwathie kwanjia maisha mangi meru because thutha wa haro twatigirwo tutari onake niguo
you can imagine andu murari na maundu manyu no mugekora all of a sudden ndu cio ni ciaharagana ni kwahia ni gweka atia so maundu macio ni maaffectire muturire wakwa na njira nene muno no ni gukena muno tondu ni kuri ngai utumaa maundu mothe magirire yes thank you muno ni tondu wakwa ri cio icio ni tondu no citume andu aria macugagira ngui makamenya undu cio ndukoragwo wi mwega ni matigaga family nyinge muno cii na mathina na ugatuika ati ni kwambiriria wanu wathi kwambiria kundu kugeni na nyumba ngeni no na nyumba yo hatire ni kwambiria gwetherera nginya mbeca hatire ni kwambiria maisha mangi mageni na undu ucio gagikorwo ni urito hagira andu muno na kwogo no tuge bururi-ini witu handshake no to me support yes let me say ni wega muno tondu hindi ciothe ri kwina thayo bururi-ini reke tutige kurora maundu maingi muno rira twina thayo rira urokire nura thikuruta wira ni muraniria na mundu ucio ngi mwenzako wega undu ucio let us support it handshake ni thina mbere na ni tui thayo ni guthina mbere na guikara bururi-ini witu wa Kenya so tukinyire hau no nyende gukuria tiri mundu ugwitwa Sammy yes hihi wamenyeire wiro dia ni kana naikuru ati no wine kuri ukaundu kangi ukawine ona tari raki ya kurekodi nyimbo ciaku kana tari rakinya gutunga nyimbo ciaku ri wamenyeire ku ni wa mbere nguri atiri Mr. Makumbi jerigo kanitha dadrego kanitha muthigine wa kanitha ishieta kwa kanitha wetwa kwa Disciple Church of Christ ni kanitha shiko shishaita ba yagwishira no ana shiona ndasiona na dari kamwona kedete kuina muno in fact ni guri kana ndato goragira ciana Sunday school dawo ikaina muno tonto athia ginya kundu gwetwa kwa mwingi one every and kiumia kia bere kia mweri ni twathia kwa mwingi one na ndira gukura ingi atirire ni gutiagira goda na ri kamwigero diani kamugero dia ni hadu tena ni hadu haraihu andu rathi haraihu fiu no tuukiraga tene kiumia kiu kia muisho wa mweri every o mweri ukejiria kiumia kia mbere ni twathi yaku kiungano ya kanitha ucio na ngukurana ma ati andu ni maginya na muno ginya thie ni ndekora ringi ni ndirare muno to ndakiri kanini guthie na kuguothe no mame kashwa ni ndakinya ni to ni ndedete rwimbo muno ni ndakuithagia nyimbo na ngamahurira darama ugo ndahuraga darama ni kuithagia rwimbo ndu ucio kagirira muno muno so ni ndedete kuina muno makiria niguo na ngicoka ngikora thini wa ida macio ri muturura twarerago na nguo nwari tofauti kidogo tondu aciritu ni matukanagia muno ku relate na kundu kuranyita ko hindi ni gukwa tukwa ko ku maindo cigwitwa kina keyboard to microphone these things called to merogwo ugo ni after church gihetuko ugo gihetuko ga center ini ri ni ndakoraga ndu mena kaga crusade mahurite rwimbo muno makiria no ni undu kariga no kuria ndathoma kanitha ri twarago ni mehia twarago ni mehia yeye tinye bwaga to amenyete kuhora darama tukahora darama tukaina ngo rugo ngo windu ciru ngo windu na darere to nagu no ni ndaigwa nguciro to windu bari thini wakwa so ni ngukura atiriri bari genda na huro ni nyinge muno ni tondu ndekoraga ni ndugamire hau hena nyimbo ni ngwamire hau ni gutukire ona ndiyo guthi kuga atia ni tondu wa rwimbo na ni ndedete rwimbo muno so ndedire rwimbo kuma de munini ona muthi uni nyendete rwimbo muno muno yes thank you muno mundu gutu Sammy na nirambere mwiroreri na tafarira ya gukengekenga tukuheage mwihoko na kiirigiriro tugatigirira no amenya ati rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ungiona kana gaku he undu urakagucereria ufatie kumenya na ugi muno ta muciari uria ugukarera nginya gagakinyanire tondu undu ucio no ukorwo niguo ugagatemera njira nikwenda tuikirie na rwimbo rwitagwo githima rainetwo ni mundu gwitwo Sammy Nderu na ni ruo ndenda atuhutirie o hanini nigetha tukorwo tugiikiria naru rwimbo rwitagwo githima tuhutirie o hanini tuikirie naru no tuthure githima Korea gutane gethima no thondeke njira Korea gutari na njira no heane mai Korea gutari na mai Korea gutari mwihoko Gikuyu TV Mururi wa Mugikuyu Nya mwiroreri ni twacokereria mitambo-ini nie na mugeni wakwa mundu gwitwa Sammy Nderu na no akiigua ona uria mwinira wake mwinira wa mundu tungiuga ni murathime ti andu aingi me mugambo ta ucio na ngagikena muno nyitite ugeni muini uraina wega ni njigua ndi mukenu muno tondu ona nii ni nyendete wuini na ndikiri o muini koguo muthenya umuthi ndi mundu murathime muno tareke tuigue riu haria ekwambiria guthie studio na kurekodi kana gutunga nyimbo ciake na guthie kurekodi thiini wa studio ni tondu
kirege atumaga hurwo ni nyimbo ciene kana nyimbo athikagireria crusade ni hihi rwake rogukira ha mundu gwito Sammy yes ntukwenda kumenya ni na mwiroreri no twende kuigua atiriri riu weini waku ni hawa akinya waigua atiriri ni ndatunga nyimbo na riu ni ndambiya kugia na nyimbo ngeni thini wa mutwa wakwa tidia dedete kana jigua gacia aini ari angi ni kiundu kiriko kiahanikire nigetha umenye wi na nyimbo ciaku Wabere, nidakinyire handu thutho wa kwenda nyimbo ciene muno ndendete nyimbo ciene gone akina Jane Muthoni akina Ben Githae akina Elijah Mira wa Kafura Joseph nyimbo cia ndatura nyinaga muno na ngenda muno na mundu cio we thini wakwa na ngikara muthenya muno ndandikire rwimbo kwa wabere ngiandika rwimbo kwa wabere rwi album ine ngidekite ya mbere na ngiandika nyimbo icio Na thutha kwandika nyimbo icio ri niguo ndakiaririe na andu guo ngiaria na aciari akwa na andu ngimera nyimbo ni ndi na nyimbo na in fact mona kaundu kau gegaga gukena muno ningurikana twacemania andu my brothers na sisters akwa mauma tuka Christmas rihu ni makirite gu ndamakire gege kimera rwimbo ndi na rwimbo rwakwa ngakiina magakirathimu makauga he ugo gwitu twina mwini na undu ucio ngakena muno so ni ma supportire ni mani encourageire muno na makinjira uguo reka thie na mbere so magikoro ni andu a mbere fiu fiu kunjira thie na mbere na ngigwa genete muno ni ucio ni undu wa mwanya muno ni tondu andu aingi family ona guiguaga mundu akiuga ni mami ni areganire na uhoro ucio baba ni areganire kana andu aitu ni majirie ni ukora riu ukoraga tu story tu no angikoro family yaku niyo yari ya mbere gukunyita guoko ni undu wari wa magegania muno na riu ni wona ni makuiyukia na magwitikira uguo uhana wina kiheo kia wini hihi ugwe kate nigetha uhote guthie studio riu reke gikwire koi kwandika rwimbo na gukorwo ina nyimbo mafukuini hau ti thena niguo no riu hari ya hakorwo riu endo rwanjagiriria hindira urenda guthie studio ni tondu ngai ari kyo gukuhe rwimbo na waikara wandika rwimbo rwo kwigwa rwimbo ni rwega ona gaki represent handu andu magakiigwa ni kiura ina ni toto kuina tu no mwaka wi ne undu urahunjia na kuheana message niguo so ndakiri kyo kwandika rwimbo rwu ri riu thena wari ri ri gwanjia nako niguo ainire ke ngwire na ni njoe na mwiri wikarite haha na ni anaigua kaundu kau ni mane mamudu ajagi kaundu karito ndoi producer ndoi mudu wothe no ni gucokerega ngatho to ni muhokeku so nie ni ndakerire na aciari akwa ngikimera rwimbo ni ruru na makigua makanjira rwimbo ni ukuina ni wafatie kuina na challenge imwe yari besha no ngai ni ahutirie my sister akimuhe murigo ucio my sister akorwo na ikuru town na ndimwendete muno etagwo Jane Jerry ni ndimwendete muno na amukire ngatho icio ciakwa so ngai akimuhutia mena muthuru wake ni tondu nimonaga kire githini wakwa na makinjira we ni tugutwara handu studio muthuru wake ni ari ni mari na mundu uwe maundu ma nyimbo so muthuru ucio ni andeithirie muno makiria na makini connect na producer ucio na ngiruta rwimbo rwakorwo wa mbere my first album album yakwa ya mbere ri nderaga ngoma ehe mihango ndamuraga ngoma wehe mihango yes nike mwana netia nake shaitani mane nikuona nikuona ne no shaitani ni mundu umwendete kuhinyiriria na kugigiriria kiria ngai arenda kiume thiinje witu akoro e wa mbere kuhurana na kio niguo na ukoraga shaitani hena muruturagia nake ranjira atiriri at shaitani agikuhurana mirimu na haro ni athiaga nginya riwa gathondeka urata nawe nigetha hote gukuhura so ndia ndamenyire ciugo icio ngionura shaitani yokaga akugeria na haro na ni mwale mano na ngudi ndugu kageta murata niguo ni ngimura we shaitani we he mihango tondio biru tuciagera ifu yakwa nawe that was my first album na ni wangu cagerio ni nyimbo muno crusade gatumo horo no kaigwa ni wenda wini muno no riu thutha wa kugucirio ni nyimbo ciene ri ni wagia na rwimbo rwaku hihi ni atio kuigwa thini waku thutha wa kugia rwimbo rwaku ni ndaigwa ngenete mundu ngaigwa ngenete muno ona ndio na challenge ya besa ni to ni ndamenya ndaigwa thini waku ati ngai ucio mwambiria wa wiro ucio ri no iguthondeka njira ugwo ni ndaigwire ngenete muno na ndaroinaga ndathi ndaina itura ine ndu magakena ndathi ndaina kiria ndathi go present kanitha ndu magakena makauga we uthie weine yes na hihi ni mwako uriku ucio waruta rwimbo rwa mbere it was in 2013 yes kogwo riu ni ta miaka itandatu guo wi winine yes na hihi ugucoka rutere wa keri mwaka uriku
Bidwa kuruta rubu rwa kwa rwabereri na kiguire mudu akona na expectation riu ni ndakiruta rubu ndakiona kwa ini magithia wega ndakiona ini uri makindire magagikoro mari andu maikarite wega so onani hihi na kaigina kagi mudu agika album yake ya ben yakona na expectation ni nyingine ne muno so ugwo ni gikiruta rubu rwa kwa mbere ngigi my sister and support giaria na andu ugwo na ni monaga undu ri thini wako makijethera tufesho ugwo gicangacangiro gicangacangiro ngi shoot video. Dari kia shoot reu niye re. Dari shire kia reu ni da shoot. Reu niye ne ku expect. De kore de kuyo TV. De kore de kuyo ya kuge huoze. De kuyo. Nore kia kiku ire. Hau neho rugedoro wajagia. Yes. Na rugedoro wajia. Na nwa tora niya. Kana nwa kinyo hale wa kinya. Nimi ya kaiga na reu ugu shoka wu. Kana nihi dariga na atendeke na uritero wa kere. After that nida kwera ati ruburu rutia ruwamenye da twigire celeb itura ya gwitu in fact ramuthi ode celeb da twigira tumire menye kye muno itura ya gwitu na rugikenia ndo ingi muno in fact diriganagira ka undu ndika na hena shifo itura riu ri ni ajitire handu hoteli yake da ruta ruburu akiuga mama muka igwa ruburu ruwa mwana witu waku ma itura riri itura ya gicoko so ngigwa dake na muno no riu maundu mara da expect ka to ndeciragia ni ru undu muhuthu ni gukinya kwa media ni guthia atia maundu ma mo the gesha manige namo na rubo gigwa goro yakwa kweba kuhana te kurwo ni hinya niguo kaundu kehoye kwa igwa we ai aga maundu ma ni marito ugwo giaba kura giaba kura wini ni ugwo hanini no ti gutiga no giaba kura ugwo hanini ni tondu nda ni ndona ai aga ni kwa rito hago ugwo thutha bondu cio ri niguo ngai arandithi ningi ndiracoka studio 2018 na direka volume yakwa ya keri itagwo githima githima yes ah heri bo reta chamamada chimamanda ni chimamada yes chimamada ri ndu na ni nirugere kwiyo ya chimamanda ro thini wa album yo agithima na chimamanda ni rwimbo it's a Nigerian word iramanisha gai God who never fail gai yoria utahotagu ni tondu wa kugira maundu maya mothe ri ni ndoka ndaina rwimbo ni ndona hi itakwaritoha na itakaina ringi no menye ndahuthirie mbece ndacangirwo ria mbere ndungicoka ucangirwo ria keri niguo uguo no muhako nawe ri wote ithio ria mbere no muhaka ri wire gai ndeithia so kaundu kau nakuritohirwo ku guothe na gukaginya ngikinya ningi ni ndona riu ni ngucoka studio gai yahire rwimbo rwa kinjira atiriri that yeye ni chimamanda ye ni gai utahotagu niguo ona maundu marituha ona we wona to gukwa ngoro ngai witu ndacenjagia na ndahota gwatigagwo ari o ngai amen yes mwira ri turathi na mbere wega na tafarira ya gukenga kenga guku ni gwaiku tv mururi wa mugikuyu ni ngeto Makumbi pilot na tuna Sammy Nderu kuma kuria mwena wa Nakuru county na ena nyimbo cia kirathimo muno na ni ngwenda tukorwo tugikiria na rwimbo ruu rwake rumwe rogo to chimamanda na no gukuririkania kana no nyende gukumenyithia ati ungienda gutwariria uratengera kwa Facebook ugakora page itagwo Gikuyu television twire kaundu o hau na tugukena muno hari ukona twikirite picha ito na mundu gutwa Sammy utwandikire hau comment kana o kaundu ungienda kana kiuria ungiko wina kio reke twikirie na rwimbo rwitagwo chimamanda ni rudeda utagutiri chimamanda rubiago chimamanda mungu si yashindwa Chimamanda, wewe unayaweza yote. Chimamanda, Mungu usiyeshindwa. Chimamanda, wewe unayaweza yote. Gikuyu TV, mururi wa Mugikuyu. Mwiroreri we uratonana na ithwe au nginya rĩu twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico nĩgetha ngorwo ngĩohora mũndũ gwĩtwo Sammy acoke kũrĩa mwena wa Nakuru. Na gakena muno andu akuria Nakuru muri arathime na nijigwete nijigwete ngumo ya aini a Nakuru ati kwina aini aingi muno kuria mwana wa Nakuru mare ukiriria muno na maraina wega muno inyuothe mwe karibu guko wa Gikuyu TV agikona wone mundu gwitwo Sammy no akonie njira akorehe nginya guko wa Gikuyu TV agikona wone madam ungi witagwo Miriam jiriga akorehe haha onake no akonie njira na akorehe guko wa Gikuyu TV koguo mwe karibu sana na Ikuru ni tumwendete muno na riu tukirikiriria ni kuhe mundu gwitwo Sammy kanya gaka nigetha atwire kiugo giake kia muisho mundu gwitwo Sammy yes
kuma abe yari baro wa kuruwa bere. Waigati nwe diruwa mono ni ya doitora rianyu. Yes. Numage ukenera mono. Yes. Ginyasifu wa itora akimenya. Atenitu wa gana muini itora ino lele ya gesofo. Yes. Nadudosi ole ya uki itoke inaga. Udiyote oke okagira masabiki na winu waku mwega makaweda. Na waka koro wate winu waku na nila adige kiro kige. Nila adago adige kiro kige we. Digitigea kawaida mono, uge koyo mono. Hege kiro kige uradhi. Ugo waka koro wina aduma adhi tema kikuedaga mono. Na nige kuhito kila metabo ya Gikuyu TV. Uga koro wate no wongerera masabiki. Na adosi yole deda kukuhe kanya. Na uko duro wona kanya ka ageta kaka. No deda kukuhe kanya. Leo kanda kikemwe walie na masabiki maa. Karibu. Asante sana. Ii. Mashabiki mwothe makwa na mwuroriri wa Gikuyu TV ngukwira orenge ati ngai witu ni mwihokeku niguo na otorenda gwa hau ndagwa ati chimamanda ugo ni kugati ngai uri otahotagwo no ngwira ati ndugatuike wa kuhoteka na thutho wa maundu mari mothe tugera ni tugagera maundu maritu muno na maundu mamwe nginya ukora tutagukinya haria we wendaga kana tutagutuika kiria we wendaga ngukwira ndugakue ngoro na ona wona reke ngure mwuroriri wakwa tiriri ati mundu gwito Mordekai na Esther ni mwirugano ru wega fi Hidia mundu gwito Esther atwikire queen na gukwira atiriri Mordekai ni athire he Esther hidira amenyira ati Ayahudi ni marabangirwo kuninwo Mordekai agithi kwa Esther agikimwira atiriri ati we niwe wina ohoti ucio wa gutuhonokia na akimwira ciugo icio atiriri ati wona warega gutuhonokia umenye ngai ni ekuraise mundu ungi nigetha oke ahonokie ruriri rwa Ayahudi ugu we nawe wihaureke ngwira atiriri mundu nitutuagira andu tukona kuna andu meno watu agutethia matiratutethia gukwira ati ngai witu ndahotagwo na ucio Ushio are ya utaidio shure hokero utaidio waku. Go gaine kure izbodo uge nigeza oke na utaidio waku. Ugodo waku we goro na duka iwe kutiga niria kinyira hau na udhina bena weka uguwa ureka. Netodo hario na muihoko. Amen. Yes. Chikuwa zeka muna unagutie kendo igi ogere na kana aduta dite na dole igi ndani yangu otome nyidhene ate hihi nyimbo siyaku mudo wada usirole la agisi yonako. Nyimbo ciakwa mwiruri wakwa ungicienda no uthie YouTube ndetaga Sammy Nderu wathi hau ni kuona nyimbo icio daina na ndinarungirweru muno muno makiria rwega fiu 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 ugo wathi hau ni ugociona utuike wa go subscribe thini wa channel iyo na ushie na arata na Facebook pia kuno unyone ndetaga Sammy Nderu yeah thank you muno rweru ni ruo ugutuhingira na ruo no ntana kinya gutuhingira ri kwa ndagike mwe tu hihi mundu ngienda kugeithia kana gutambura eri atatu Wow. Nino nyabengeithie mundu ugwitwo Ann. Ann is my wife. Ni mwirutu very supportive na ni akuretwa kihoera wini wakwa muno makiria. Niguo. Ann to ndamia ni urajidorera amukira ngeithicio. Niguo. Na Frank na Kevin. May God bless you so much. Amen. Kuma ugeithie mundu ugwitwo my sister witagwo Ann emetagwo Jenjeri ndakugeithia muno mama Chichi, ndagithia my mom na ndothe agicofo na joke ngeithia andothe ndaikuru na mafans akwa othe. Na to ndamia ndagia mafans agenge muno muno. Kaiwa mu ya muratime. Amen. Yes. Thank you muno mundu gwitu Sammy na nigetha ngohore kwi mundu wetereire tu one namba yaku tondu kwi mundu araigwa ati ena kiheo kia wini na ena ku Naikuru na no ende ringi gucemania nawe no ende gukuria ciuria ciganona no ende nginya gukuria uria angiuka guko gwa Gikuyu TV koguo ni andu ni andu ingi muno marabatara uteithio na otoguo nawe Nihe mudo ya hothekile, nigeza ukinye goko wa Gikuyu TV. Yes. Na wetu ikaka tarasha, ukinye mudo gewoko, yes. Na edira goka woko wa Kennedy. Kira adhimo keu gaini ya kaku gaira. Kwa guwole, no nyende ututaidhia na namba yako ya adhimo. Okay. Namba yako ya adhimo ne 0708-924-101. 0708-924-101. 101. Wahurana na beyo, nyuko nyita, tuwaranerie na... Maudu maha matuika magukiagirira. Good, nye ndake na muno, naruto kire kiriria nigetha ngohore. Ugikona kanya, kana kanya kia uteithia, wata kukinyagoko na Nairobi, mweli miro goire na inya November. Niguo ndira kugwira miaka yako 20 ya wini. Wow. Niguo gakenera ngai muno, na gakiugwa ni ndireta arata kwa magoka tukugwira haria hetagwo Bruce Springs Hotel.
haha Thika Road hakuhi na haha turi nikuwa gakoro gikugwira miaka 20 ko Blue Springs Hotel hola itago arena mwaya 24 wa November so karibu sana na ongeigua india kimekura Naikuru magenda gukato kugwira hamwe mwe karibu sana asante sana na tukirikiriria ugutuhingira na rwimbo ruru wa mwisho itago ni kuhithwo koguo ndarikiriria niwe ngutigira nigetha ukoro ugituhingira na rwimbo ru mwirareri tukake na muno tukachokia ngatho ni tondu oguo woya kamwe kega gutwirorera ugatiga ceceni iria ingi ciothe no ugatuitwa ria kwirorera Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu ni twatiika muno na tukaiga ngai wa moyo arokurathima na arokuhekiria utari kana kiria wiriragiria ni tondu ni ahingagia meriria magoro citu kuona ati ona mundu gwitwo Sammy no ririria rimwe riake rihingitio agakorwo egukwo kwa Gikuyu TV na nigetha akorwo agituiki agituhingira tafarira muthenya wa muthi ni ndenda kweherera nigetha mundu gwitwo DJ Afro akorwo akingira mitagoini njuge handoini Hassan Park mu Kenya na Ibrahim Mushiri kama chokeria gatho cia mwanya ni kuruta wira mwega gutigirira ati ni matukinyeria bica ici Gikuyu TV ni yaku gatona wi mucie ni geto Makumbi pilot ugiana miaraho miega tugacoka gucemania nawe gu kuringi muthenya wa rucio ci handa tha ithano kinya tha mugwanja bye bye god bless you Sammy yes uthina wega ngai akurathime utugeithanirie na Ikuru na ari othe gucemania nao ubere ndimedete muno thiini wa gwathani amen karibu sana thank you so much ni goda utuhithe utuhingire na rwimbo rwitagwo ni kuhithwo yes karibu ni kuhithwo ithitwo nie tikuriganira Ona nigeti komena gai wakwa menete Otauri adaudi aithe tuwako ugithaka Nogu gai aithe tenigetha mwishwe onanie Otauri adaudi aithe tuwako ugithaka Nogu gai aithe tenigetha mwishwe onanie Neko idhuo idhe tuonie Tikori ganera Neko idhuo idhe tuonie Guwete odhamaki Ihidanere oka gai wakwa idorie adomero reire mone odhaka wakoa mone gekero adobe neguo githamake Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu.